Wow, so we are back na GoHope network itu e sawa GoHope mundu wi hau ni agutwira network itu ikairi atia na karibu sana thiini wa barothi wa Thayu TV ngohoka wi thayu kuma ririgana ria muthenya wa Friday last week twi na Pastor Garuia ni mutherikiri muthenya wa thigukuu ya Eid Fitri ya Ithiramu na ni tariki 14 May na tukiri haha ga tuhote gwika uria twikaga muthenya wa Friday na nijue andu aingi ni mathiite na mbere na kugunika na njira nene muno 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 na wendi witu ni korwo mundu wothe ahota kugunika thutha wa mbere ya turikitie sessions ici so karibuni sana ni undu wa gwitikira gukoragwa hamwe na ithu every single Friday ni jue mutigaga maundu maingi manyu mihang'o imwe mukarugamia ini nigetha tuhote gukorwo tugiika kaundu karia twendete muno na Ngai amurathime muno muthenya wa umuthi ngimukaribisha nigetha Kristo ikorwo na ihinda riria ukorwo tukianiria muthenya wa umuthi na utoria uyu tukoretwo tukianiria uhoro wigi ihiko na gatagati ka maundu mangi maingi ta kuma haria twakiambiriria of course tutiambiriria na ihiko twambiriria na maundu mangi tukithii uguo tugiuka tuingirire maundu maya na Ngai ni tuteithitie tondu andu aingi ni mahotete kugunika tondu maundu maria tukoretwo tukiarĩrĩria Dennis Mwangi maundu maria tukoretwo tukiarĩrĩria haha ti maundu andu mangĩciririe ni tukamaria na mutaukiri ugagikorwo na response nene muno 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 ni tuonete thimu nyingi message nyingi ndumiriri nyingi we nyingi muno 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 so karibuni nigetha tugikorwo na ihinda rĩa kwaranĩria ikorwo wĩna mundu ũtarũmagĩrĩra ndũramuona area no mutage nigetha oke mundu ũgĩtwo Lucy Smith karibu sana kuma kũrĩa Dubai ũrĩga wĩ sawa makoria dubs asante sana na rĩothe tũkoragwo nao muthenya wa umuthi ũririkane kũmatanga haha nĩgetha mahote gũka na Margaret njari na ndakuona ga hi barothi karibu sana Margaret yes asanteni sana Margaret njari Lucy Smith na mũndũ nĩ wega akiuge ona imĩte bũrũri kũrĩa tũkamwĩtanagia na bũrũri wake of course wathe mũkiumĩte gũkũ Kenya no nĩ wega mũndũ akiuge harĩa arĩ muthenya wa umuthi tukoma gutongorio na ihoya mbere mere nyagothia kuma kuria Bahrain thank you so much no akinyo nawe roiga kirathi ndungicererwo na nduri wetikira gucererwo na ndore ithu ni ithu muthi twacererwo kirathi ti nyuwe muthi ni Pastor Garuia wacererwo kirathi ano korwa kinyire mbere yakwa no na kana we gucereirwo hanini ye no ngai witu amwe hokeku no tuthiite Monica Wanyoike karibu sana ndono na inuoka Monica Wanyoike asante sana na karibuni sana nigetha tukorwo tukiarĩrĩria maundu ma muthi topic yo muthi ni mwaki topic yo muthi ni mwaki na Pastor Garuia karibu sana nigetha tugithie na mbere na thengi muno Winket Bogwa na inuoka Winket Bogwa ndio na ni nguonaga kirathi na ndungenda gutira kirathi tiguo Monica Wanyoike asanteni sana ni njui kuri andu matangitira kirathi tondu ni magunikite na maundu ini maya na tondu ni ndamuririo na maundu ta mapatanisho na magukorwo haha ri riu ni wega tukorwo twi kirathi muno nigetha maundu macio makiuga na makinyi tukorwo tukimenya pati itu ni iriku ona twa patanisho ri he maundu maria ngubatara guikara ndorete muno ngiria ndandika muiritu wa wira ri ni njagwo ni gukorwo ndi shemba ni njagwo ni gwikira ga CCTV ke hondi onie ka around ati ndaramenya ge kwa reciria no barb so pastor to hoithie nigetha tukiambiriria mwiroreri wa Barothi TV reke tuhoe nigetha twambiriria mwathani nä twagåcokeria ngatho nä twakwambararia ta å rä a tå raga muoyo kä gongona gä kä gä theru nä twakäiga mbere-inä yaku we nä we kä humo na kä ambä rä ria kä a mä ciä jehova na kä ambä rä ria kä a wendo na nä waugire må ndå nä agatiga ithe na nyina na moke manyitane matuä ke kä ndå kä mwe å ndå wothe tå kwaria må thenya wa må thä wä gocithie wä tä ithie honia mä tå rä ya ngoro ya andå aingä na ngoro iria ciothe ngurarie na nyonju mwathani na hotomie wĩtĩkĩre gũcinamũra nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho Amen. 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 Kĩambe ũmageithie rĩu. Reke nyambe ngeithie mwĩroreri wa Barothi TV njĩtagwo Pastor Anthony Garuia wa kanitha wa Kingdom Seekers Glorious kũrĩa Gĩtengera nĩkuo tũtungatagĩra Ngai kĩgongona tũmathagia Ngai na ũthingu na ũtheru na mĩthingi itũ nĩ ya mahoya na kũrongoria Jehova nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na njokerie mwĩroreri witũ kana mũthikĩrĩria witũ nĩ andũ aingĩ metĩkĩrĩte gũtuĩka ashirika na makiria ya mothe for your moral support God bless you so much na Ngai athiĩ na mbere kũmwĩka maũndũ mega na gũtongia ngoro cianyu
Odoshia tu katia gai nema kinyama ya gai ya tu kinyedetie parodi kumare ya tuwa bereirie. Na nige kumahe deno tuwa bikwari ya ohoro wa meshie. Na negoreta waira kodoko ige. Na hea kodo deare nyahururu mwadha nyawai yo. Na doashio ginya supermarket da igerire ea mahadake jira atereere. Pastor niweketa maudo mega muno na wile parodi gai wito aro muradhima. Amen. Metodo metodile na famere shito gai neato hete kogia na kamwene nia. No theri tondu beside kuhonoka na kuyurio na roho na guthioma ni kuri kuhikania na ni kuri guikarania na muthuri ucio tikuga ni roho kana mutumi ucio ni roho ena maithone ni arona na ena matune ni aiguaga na ena ngoro ya kwiriria thini wake na so ni wega kumenya he maundu wagirire ku address thini wa muturireini na tuhota kumenya atiri ni atia tungika na nigatha tugie na kihonia na tugie na aja na tugie na riumirira na tugie na uhotani iguru ria mitu ore ito. Yes. Nejo ne hore iro kwaja ekajanya be appreciate all the gometatia not be three house girl. Ni mahorete thimunajira ne mono. Ni mahorete thiri nyigiri mono watu na mono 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 mono. Parodi ne moida. Thiri iria twina cio onanie de amakire. Ni kumenya ati ithu twagwetaga toria ngai atuteithetie. No tugikora ni atiriri. Ni uria mundu atomboraga githwa kana iria kana kitete kia mai kana baruni na mai. Tondu rakorire ma bia kwirutura ngoro cio. No kaigwa gikwira atiriri nie ri. Kiria kia tumire nie nginya hau ri mutumia aheire nguo ciothe ciathini cia muthuri ni ndi muhuragira ni ndi murutagira ni ndi muhayaga nguo fathi ni ndi muhayaga taure ya bafu ni ndi muhayaga nginya hari atekinyagira maguta mutumia ni ahete rutha rwa kunyorokia muthuri wake maguta na gukuthutha na ni ahete maundu macio ona kuihura ona kuheana irio kugwa kijenye pastor ithenya ria kuyo ni mutumia muthuri muigagira urienda ona bedu ajiria na freedom no waraga mutumia atigaga nguo ya thini hau muthuri akamerekia haria murangoini mutumia muiretu wawira no cirogotaga no waraga uriri no menyaga piro ya muthuri ria gukomera no menyaga maundu mothe ona muthuri oka ni oragia ciuria umuthe wigire piro iriku no anyita no gakora atiri akinya mucinde oragia mutumia wake irio oragia house girl ungithikiriria muratwiriria atiriri ati ni muthuri ni oragia shabashi shikari waruga mutumia kamwira ni ngania waruga na ringo ni mutumia na wana house girl ne araigwa atiriri kaundu kau tikega we monyo ni araigwa kaundu kau ri gatirangani no mutumia okay no ri mutumia okay nginya ni ageri ko introduce muthuri mutumia kimathaini wa nyumba ri atigaga muthuri toro mutumia tiga mutumia toro house girl no ukiraga ko yuhima ema gwithamba no muheaga maguta no muuragira kiratu no muharageria na akamumagaria nginya ngari ne nginya ngetini na gatiga aheo majukumu ma nyumba taro ya mutumia amuci no menya house girl oyoyo house girl oyoyo arauga atiriri ahingiritwo nyumba ni mutumia ndakanaume hindi ne yothe covid 19 ndakarecia na na ni mundu mugima arauga ona ndari mahinda maguthikuona murata wake kugwo rugari uria wethe ni amwire wa kiri ndangethi kumuona ndangihota guthikuona boyfriend riu ha na mutumia ni amuhe freedom na ni amuhe legal ground uria ona ni mwiraga atiriri tia gwitigira ithe waga kenya ndari maundu maingi ona ona agikuringa jokes ndari maundu kandana yako ni ne honoku mono no mutumi iretu arakira kauga atiriri uyu uri mutumia ngimenya muthuri uyu nginya oke ni athuwite eto muiretu ni wewe taruwe mwara jeria atiriri basa ndukane tigira ati nguo twiraga ati atatiagirire kuga ona tiga kuhaya parodi kiria mere oke tuthoe to nginya batigarite magua ekejuga ya jeria mere atiriri igwe house girl ri tuthoe to oke ni magua matigaru nya magua matire kindu no amenya rui vyu to hana tari vyu ene mochi muthuri oka agetu uria MBC na thimo na iPad na heke video arenda kuona video movie thini wa Farodhi TV no rio ni mutumia ri na hindi house garo eriko mutumia ugire ndukararia indo na giko ndugatige nyumba ina thina na ndu utige maundu mothe wa prepare ni undu wa ciana gucoka cukuru no maucio mothe ri mutumia ti Farodhi wa Thayo TV arenda kuona movie tiki muthuri anti biashara rahura etereire mutumia ayurio ni toro house girl amwe nani gukonia message ya rajeri atiriri muthuri areria muthuri wa mucio cio atiriri ndaguthaitha ni ni ndetigirite mutumia waku aramwira ke ngwire atumia reke ndimwire piriton ile mweto ti piriton igata wate gasara samai gatawa gatoro tika piriton atega gatawa ka white na hemo ari waija bitu mwire tu mwawira rajeri ni pastor ne gugutumira guonie katio gatawa kayagwa mutumia
Aye oni muthuri wake akoma ri nie githambindo na muthuri agikati ri mutumia akoma tugianaga na muthuri nyumba ngima na ru ni ndirahorerire tondu muthuri uni aretikire kunjakira nyumba ya mami raigwa ndari arakira nyina wa mutumia ndari araraciria mutumia ona ndenda ka story nyigira mami wa mutumia no kaire tukawira ri ni murekeria nyumba na baba oni aragoreirwo pick up ya gukua thara tondu mwana wakira ngofu na rajia nie pastor di gukuhitha mundu muthuri uni ndangeri kumwira atiriri muthuri uyu ri mutumia wakwa menya ri ndina bata na wira. By the way, kile gituma airitu awira ingi makire na makiririe tondu mena bata na wira no kiria meka ni maturu atumia tene athuri mathiaga wira na atumia maka drop mutumia tondu mutumia aruta wira Nairobi muthuri akahura global round about agacoka nyumba ni mogo twetekia thiririe tuhetwa ni airitu maundu maria meho kripsi cha kwa na cha joy ni aruta ngi aujeria pasta dio hea na cia kwa nie ngometa na muthuri ucio mwakomwe na mieri igana muthuri athia akahura round about ya globe akaiga mutumia agacoka itakogeta itura ni riko ni undu wa maundu maingi acoka nyumba ri athia akara muiretu ona ndukamake muiretu andikeirwo mutumia uhuraga nguo ekorore undu ucio muiretu ni wawira ahure nguo aruge no muthuri okaga akandika mutumia ongi wakora nguo na kuruta maundu macio mothe o makaingira bedroom na muiretu wawira ni mutumia wake magatinda magikenia nginya thaa mugwanja makaumania magathi nja magacoka magacoka muthuri agacoka akauma nyumba thaa kenda nigetha mutumia akiuma wira thaa ikumi ri amuoye Nairobi mainukani ru urona thingi maria uretua thingi maria nomia maria ni muthingu muthuri uyu ahorerete ta gategwa no akametwo gutire yani gutire kindu gitigaru na muturia wake na inukagia mutumia exactly thaa ikumi ndari aga kuinukia mutumia ake thaa ikumi kamili no mutumia agekinya muthuri no urera mutumia nie ndiramenya uria ndiraigua nomia ndaigua mwiri ucio wako tari hinya dagitari arajirire ndimwonage muthenya wa thursday kugo ni umenye thursday othe ni ndionaga dagitari wa ehe noti dagitari ehe agitura guku muci na mwiritu arajirire atiriri ara mamua waragura iyo proti itakugweta ni ha aracoka rakiro nyumba ihiga na papa waragura mamua mwiritu wa wira mami wa mwiritu wa wira na mwiritu mutumia ndari aracerio ndari aracerio na turaga thairega muthuri mathie kwao nuri tondu ni kwagiire mutumia ungi nowe wonaga house na mutumia urenyihia mutumia urenyihia mutumia athaiya muthuri ati okaga okaga asemete house gardener thutha akamunyito akamuhibiri akamugucio akamwira cia akamwira mam amwitaga babe akamwira tiga kumaka riu tarora kiondo kia mutumia reke ngwira atumia irumiria murumago riu niona ndiye kirimo gikikanyumiria naku takataka ya mundu emena muiretu akamwoya riu anyitete muiretu muiretu oyagwo iguru akero don't worry my darling akoyo agatura bedroom agakomio ciana ci cukuru agacoka akero ndukamake he mundu uroka kuruta maira macio mothe ndugucoka kuhura nguo guku na ni wega mutumia wothe umenye kana house girl uhuraga nguo kana na nikio ndakwira nguo ciothe cia mundurume ma mutumia huraga magoti twara kwa ndovi mefuto ya jini twara kwa ndovi biblia ni kananetie bigino ya mundurume agerire kuigwo ni mutumia waku no igigwo ni house girl ni raithi muno house girl gukoma na mutumia wa muthuri waku yeah it is biblical na kiria mundu agerire ona kanithaine ni twiraga muhunjia wari kia thithino tiga kunengera shirika makahure thithino yaku ma no ugakoma na mushiriko ucio if you like it no korirwo we murivarive na ti andu ingi arivarive ona ngi no anyita Malifalifa kuona bado. Ona gimoka akomira kigongona ine. Yani ahu andu aingi athuri na kiria. Wona yorerete kanithaini. Tatere gutungata mwena ungi. Itungatetwo ruti tu andu matitungataga Ngai. Uri wona mundu rume mutungate. Ahoreraga ukarigwa mutumia arigagwa atiriri. Nginya tida akiuria muthuri. Kari kiu muthi kanitha uma na ihoru ringi u. Nginya tuoka mucie ndurenda maundu maingi kawe murwaru. Okay nogora diraigwe no gukona gathufu no ru gathufu tika mutumia na tika gwake muci ni karu cio go tungatongi atungatitwo ni house girl he house girl rajeria pasa rukaheneni nie ndungata ya muthuri ucio akomaga takana akorwa mutumia wake akomete takana house mutumia wake heaga ngirinya muthuri athe ha ngiri 10 kugu nie mushara wakorwa ngiri 10 na cigana ne ngiri 10 na inya
Ndendo nyiti ndo gutu matumia moethi mucia thuri mabia korora mpesa itumagirwo u. Reke nguire. Tabikiria. Ngogana uringikire. Wa tatigana na thimu oko ni wenda guthi matuini. Oko ni wenda guthi matuini na ihenya. Oko ni wenda pressure. Oko ni wenda sukari. Tigana na thimu. Ikara uguo uwi. Wenda ndo gakwe. Ona hujia twi nao. Aya. Tamwetia thimu yake. Oko ni muhonoku. Mwene etia muhujia waku kwa hindi. Ila pasta, negera thimu, gote hivyo mwadu ina stress. Kabama amehonye. Kabama kena kwa itibodi. Kabama duga teme kena kwa itibodi. Na wane ya bikugu wa mwadu, deyua mwadu tutika kuwa na serini nana ifidi regi. Tekena worship. No, gikona. Leke goire. O gikona towa shimena mwadu lidi aida news. Atuga tetuwa ya hau. Hauwa woko tikoega. Woko nikoega uti ya naguitu. Ungikaiwa ndugata ya biko ina turwimbo tungi tutaratwara no ndungi etungatetu egatungatwa ringi riu mutumia wira ciria murwa ithe witu haha ati ni kuhorera tat niku tatere gutungatwa akarifarifu ndari kindu atigarete ha no agwetiriga thubuga firifiri ndagakwira ni wario ni mutwe no tigaku ni karucio tondu ino ni thakame hiyo we ragio uri kuha muire tu awira we na ciana irakugia o ni muthuri ni akugia we na mathire we mo muthuri ni akuria mukombe sirok ruo na woka nyumba ri stress iria we na cio stress iria uri wako uroka ukenie muthuri waku tondu it is your duty no kuri ungi uramutwara mobatha egwake nyumba hari ungi uramutwara mobatha egwake nyumba na mutwara niki ngwire na ni hode akwirie arothi na ni ngwira okoro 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 na ngaya tuteithi ungikona muthuri ni agaruruka ni atweka innocent tikwagira tiria bia ukinya muciete ne atiria bia ukinya muciete shopping nginya murathie nake gwika shopping ati no urago kwira bag na gakwira I know somebody uragurwo goro hindi yo ni gwa kiri kugurwo goro tageria kuthoma thimu kana kwireria thimu iyo onje ka rucio ndo kwira mutume ngitenge kihana ine Lochia kwera ni ako kuithie bagi umothe kagutaithie kwara umothe ukwenda ati na tuthimo na tuthimo ari hau horerete niki ureka tanda ici tondu riu mudurume wothe aga nari ni akoragwa na kindu gitagwo riri suspicious na ruo na gatono tondu akuria mudurume akiaga na mutumio rohura immediately one mutumio rohura immediately kana uke ukire nyumba utakwenda kwaria muno kana atu gukwariria umwire ngai no akwaria tondu ugatwiria ta mutumie ta huthagira kuga atiriri ngai no akwaria mucio wona muthuria bia tubunje kari kikiuru kawe murwaru kawe uraigwa u tondu riu ni arona atiriri thamiri yake conscience na kuligana gutungatirwo kuria tungatirwo ri tondu muire tucio muratwiria uria uratwiraga nawe ri aratwiria atiriri pasta mutikaga kwaririo ndo. Ina clip ka undira gathikiriria hakuhe muthenya. No anyita. Ara ndo uma wa ngoro yake. Akaruto uma wa ngoro yake. No uraga ngo cia mutumia. Irio saba cia rugari mutumia kugo we ona gugikinyona ko ni akuyo ni mundu uyu ri. Ni mutumia ucangeire gicunge gicunje kya kwenda. Hawa sarere na iguire. Ni haha nginya ngiti ni no mumbagaragire. No imagine mutumia atigwa toro muiretu wa wira au magarie mundu me ngiti ni. Eko hangiru hau nakisu. Atika agotago higire siana dhuda. Communication. Ongekaiwa mwadro miyako higa higire nago kududa. Ako ila these are my property. These are my property. Nogo nguwe ekago. Nare ukuma haure. Wanaga gift shioka. Motumia wageri kura rama. Ukaiwa mwadro mene aluta mwaga. Direda inegene. Ukama uriye kareke. Kuna amuoni BBI imeaguka. Ukuda isi atumi ya makiretio na BBI iliaguka. Atirega ime nyabazisho. Na nilikuwa na nipewe tena. Ya. Neke ila wanga ni ya wena o kiretio. Umodo ya na diegu wago dhiewela. Kwa aja hene ya. Tarugu kule ya ndo matuari ruwa outing. Kito ndo wako ya ndo. Niko kirio. Nigeza ukebi ya geta ma. Uike nwe gekana roshiori. Roshio ya ndo. Mahe house garo lodha. Adi ya kashere ya. Noti ya rata. Mwadhuri ya wadhi roka haka makis. Na gari. Tadu ya na gari. Weo haise matatu kutogane handa. Tulahati kutogane oko. CS3. Dries Garden. Dries Garden. Kulu kutoa adiko kuona boti. Natutie na dhena. Haha kibo. Wee tatogane ha. Aha. Nadukamake. Oyo toa atikatoa museti. Motumia atomiro na siana. Adhiye hotelie gevaro diya idwarete na wuko dhengi. Na mare heruwa boti. Kugwa mudhuri na amenya. Madhaa manana re. Motumia dare ke. Ogwa mudhuri ya ukesete ha. Ha. Ago. One. Wana ha. Wana kuonia. Aingeri yoka nyoba kahare igorore. Nogo kome nyago uku.
No, come boko tata rio konogoro agekinya hwaini. How's gara akwira ni arari urumutwe. Buthuri na kara kwira na stress ya bibi. Buthuri na boko ikara ngari ni. Riu ri kiongori ni kireirwo. Ni abuketi oguo. Ukaigwe gwa tiriri. Na manetwe utuga nobody can stop reggae. Athuri ne atumia reke gwire. Where nobody can stop reggae. Tieno erero tira bibi ai. Ndelo age yumo. Yumo ngene. Na gutiri andu moy guthaka ciuthi. Tarume. Mudrumere ke gwire na nikyo wonaga atiriri mudrume dendaga mutumia kiwega kumukira na nikyo ni wega mutumia mutikana ikio ndogeria ko ikio mutumia mukorogo gukira tondu mutumia ri ni akuraga na ihenya na ni sharp muno kugo thini wa muturire wa mundu ri mutumia no mungikomwe age emwe ri ni akuraga hakiri gukira na so kuma hauri kwi maundu mokaga thini wa muturire wa mundu kana nature ya mudrume mudrume angikohe kindu kihena ni guko thini ti mutumia ni mudrume mudrume akaga hau haku auma kuri auma aro ai hau getini ahorerete tagacau Nora kasha uri akahoreraga ugathathaga u no gukunga kara kunga kiera. No ni aramenya haha ora twathine gukugutire. Ndungateirwo hatike ndugetigaru. Na thurio thereke ngwire. Tiga ngai ndiakuri arumia the corner marutwa maitho. Gutio taga kinya matuini. No aria ma kinya matuire ni anini muno. Ugwe ko mudru me mwathie toro arambiriria to excuse na thikoci mutira ndugira wega. Reke ngwire. Thikoci na dagitari ma ona ma eket mudru me Daudi dakwirire athimirwo na ki? Daudi dathimirwo na dagitari kana eno ni gukua rakua. Erirwo etherwo kairitu na Biblia itwire wega na ndu ahujie tigaga iguthoma Biblia ina manite. Kwatwikirie atiriri ebiatha na dagitari ciothe cia kienyeji na ogio ajata na ndu othe a Isiraeli makiuga ni turoye Daudi. Daudi ona emurwaru piu. Hekega. Kiraragia ithue turi okuo gugitwika atiriri makiona Daudi takwete gukiuga etherwo kairitu akomerio iguru wake. Na kuone kadane ringari gomenya Daudi ni guthie deringire na Daudi arega kwiringana kairitu kau ri within 2 hours David was normal na dore mo theologians ni mo Daudi arekia kwehererio muiritu cio iguru ryake aikaria just 2 hours David was normal na ria turekania na tuiguithaniria ati airetu awira tio mena mistake airetu awira matire na mistake then ha ni atumia na atumia na then tadu atumia ri ni uramenya kiria we na kio ni kihari okay ti kihari Wadari ge yagoshe. Amen. Arume urona amena thuti. Natai. Ha. Ha. Mano agocoragira mathafu. Agocoragira na house garo uriro hau wiroreire TV. Ndiakwira tiriri. Hena muthuri ndahayania testimony iyo ngi. Mutumia wake aramenyire muthuri wake ni ari mutumia ongi magithi graduation ya mwana wa mutumia ongi uhikitio aturite nake na muthuri ukahata ni Eroda ni Eroda wa kanitha Eroda wa kanitha ingiraga nyumba thinacara akahorera na ngatheti na akauga nyumba gwikirwo worship tondu worship ni guthuthira ngoro tondu auga ticiikirwo cia guthuthira ngoro country music ri mutumia ri akorigwo kai amudoy arag backside ri ndori wauga gwikirwo worship nigatha ngoro yake yambie kweherio tumehia tuta ri ukarora mudrume wothe ndie kana wona kanya mukange ka debate ga kiragwo kanya mukange karoraga mundu na mwena kagui gaikarite yo Gacho zeti na mwena ne suspect ne karone kana karumire nyama handu ndu muthuri nya ikaraga suspect every time na mutumia ni okay mutumia ri mutumia oya tiriri okay ro my dear I'm very sorry we munogu umuthere ke ngutaithie kuruga taruo athuri ngi magigoka kwambi kuhanyanja mathi jama kona mutumia tarasense makamuhenereria kitchen umuthere ke ngutaithie kuruga umuthere ke ngutaithie kubanga nguo umuthere ni guthima arathima tondu ni moy atumia mutumia feeling ciake uriyo bitwo biari sense mutumia wothe dhamiri gutiri mutumia mudrume ari wauma nja yake hiko na mutumia ndakauge ndio hi ona gukiria tumia thaici magurirwo ngari ni athuri ni gatha tuma tikana umagara na ngari imwe matikana umagara na ngari ni gatha mundu akeheme hago ona kwi mutumia wohetwo na wira kwi mutumia wohetwo na wira ti tondu ni endetwo ohetwo na wira atiriri ati we ari umaga gathithika nake muthuri ari thia wira Nairobi ni gatha one chance ya guthie SD garden ogethia ri thiti ku no haria makoragwo na uigiririki SD garden ni mari uigiririki ati ona ngimorie no komete nyumba fulani batingikwira matingikwira they know how to protect the families no re ure mundu ni agitire wake mundu ni agitire wake na ndio ndauga atiriri mundu rume wothe ri
Mudrome agiagwo ni maundu mana yagiagwo ni ngoma tondu kwi mudrome wi ngoma yotharia ona ngigeria gukoma nake haha ona ngeria gwika maundu mothe no ariria house girl ona ngimuthambia ona ngigeria kumuthambia ona muinire nyimbo ciothe ona ngerie turaigirio na ona ngiura ku na thuti ya ngai yiwe na thuti ya ngai ekuona uri ona ngerie kuina rwimbo ruothe na ndacio itawo disco makinyo mothe ramya he kinya ria mbere he kinya ria kuhiurio yani ngerie makinya mothe no ngiguthie nja ona ngiturogera Ono geria kurekagiria kiugo gia guticha kou ukienda inje utapatwa na ukimwi na ile kiboko itakupiga augaga niwe okonyitwo nguthi kuria rume ngoma aturaga kwa ngoroini ono ngigeri kumweka atia kwanja rume ametwa na innocent muno tatiri kindu kiru muno ne dorogo kiugo cio atura ne dorogo tondu riu ahuthagira o innocent wake ariagira o innocent wake ariagira ni moy anointed tugira tere parodi ati maheni ne anointing kuma kwe goma utharia kuri anointing kuma kwe goma na ndi hotweria hujia tiriri tiga ikwenderia ashirika maguta tiga ikunegira adu maguta maino kana momoshi tondu riu kegweria parodi ne twadaga bosho Na wathi kuhura CN ri ni bosho ya baga gucuti mbere kaneria Lia niri yore me ragatarele yore itagiri yokele Kugo anointing yore ya kero mwondo githari ya ri Mudhuri wako ya tuweka githari anointed Lua roya ya koya murata waku Tagiri ya kuwari ya na mutumi ya murata waku Uyiwege kwele mudhuri wako ni ya jogo Atida ya kejira atire na wakonu ya dahi keti ya teni Na ni murata waku Ne bodhi ya rabi, ne nati ya rabi Harega na matu nye tuwo Many aroire ngania aroire murata wake how many people I know ginya mudu e US atunyirwo ni mutumia murata wake mudu rutete Kenya mudu kare ha America mudu gatura nake agacoka agakugarura dia gitama nike nguire mudu rume wa the way goma yotharia ono ngirikia gukoma nake dagikeyo no aguthalia na ona ndurie ginya iretu Ni aigana wana rehe wana introduce best yaku. Okay ikiriko. Okay ikiriko. Ako ugatigwo ukara. Ugatigwo matawaini. Ni ile tuigana mararira. Dagika eno. Wa introduce re jamaa tu ya man. At meet my man. No agekoguo. Thank you. You look good. Mudhuri waku ni akana mwa. Oh hi. Atenaga kuona na banner line sisi tagwa unaitwa na Facebook. Naga koya thimu akuri atiriri. Ati thimu yake. Darame ya nuhakete, umu he arore. Ezele tori ya yure, uri sieta kwa Juliana. Juliana, oe nabaya Juliana, na amehi inge na miyade kemani wanyama. Na yade kwa kemani wanyama. Wiyo rio naga Juliana ahuradhimu. Umu na Juliana, dare na story nyige na hawe. Okari kwa karike wekile Juliana. Okamori Juliana, kwa nina kukasea. Ube nuwa ahikiyo. No, Juliana is in the box. Ona ila alaka zumi le ngobe yaku. Na amedhu uma ala igweno ne storya. Atorita na kakaria dogu. Ema. Rami ya hesi ya mazai ni kakaria dogu. Wana wadhu megu itaka sere. Yani okamara igweta sere. Agi ya kora storya. Miogwa. Na ni hora kora terere. Da kwira agekomu drume waku. Bo inuwaru ebo omurata wa farodi ya laugiri ya tereri. No chono mwuruga mwa farodi wa adayu. Goko ya agokuwa. Nea onegiri giri ya mudhori. Mudhori ne Kenya mkiri ya kia Hawaii. Kima gairia. Ono gigiri ya kumiri giri ya mudhori. No ya agokuwa. Na hano jira gatu miya tereri. Before we get the new relationship. Menya kanyoni ni mudha ebao. Abo menya mevigi ya kuhu nereko. Todo wakiko umeta mevigi ya Dawdi. Dawdi matidumbra kwa niyo doge. Niyaho no kimono. No dikati. Matiyo hagira. Taro wa Dawdi. Mudogo eto Solomon. Aroka kukeriyo nebedi sheba. Onoreloka kumogeria. Aroka kuhaira moshirika. Moshirika akima kuhu enada. Mudogo eto Sulaiman nire. Okile kukeriyo nebedi sheba. The queen of sheba. No queen of sheba akima kwa Solomon. Aumira na yu. Mudu ukire gukugeria mudu ukire kugeria muturire waku riu no nginyo meya tiri mudu rume wothe wiro wa ngoma tondu kore ungituthamira kiugo riri ungituthamira thini wa Nahum chapter 3 from verse 4 die kanene yaku ni old version kana new version na mudu igate riri kwa hii story ni about me my dad me who skia ni elder wa church ama resort of mpango wa kando You are the result. Who are you that queer? Now you don't get ready. Two are the guinea dollar. What you don't make credit here can be done. I don't have met you. I don't have Bibiria. Now Bibiria. Eh, Mother Mother. Now who are praise God? I don't know. I got this here as security. I can't wait to hear the Bere. I got praise God. Hey, I got God. Where are you? Where are you? I got the other door. I go queer. I'm going to get your God.
ukiuma guku kanitha ni tutungane hari hotel na atumia tikaga ikorekereria thuri ya nyuma kiuma kanitha mumatigage na yeah ati akwira daiguithe kakogurira dada ya sai ni uguo ni athumira ururi batange iguithe katoinuke ari agutura kuiguithagia ndari na madashu na madashu atari ehe athorete na guku njayo ukuigwa na ibage kwa ndoguthi hinda iraihu uigwe thoko iyo uigwe kuuruta supermarket kumurutaga nake ukuigwa he ngombe athumaga na mundu ucio akwiraga ni ukamenya ni yo mutiai kuheni ure gutire mundu rume uteri no ngoria mukinyanganirori ase ndukana henio onaya muona makimuhunjiria pastor garuya mekirithiti ya utongona ini ni nyamu ikahorerio ni ngai tathio mioni ya nyama die woni okorera rothi okorera hiti muthenya uri okamioni ya nyama na ni hojera gatu biothe mbori ti mbori mbori ne mbori ena guoya riria karutwo manyoya ti mbori ringi ni nyama so hindi ogakiro gya gukwira na iyo kamini nima nguke hemo iretu muwei akoro prince mkanitha ongeita kugweta muthuri wa kanitha ri ndiakwira a real story ona ingetwo ha unjite na CID marugame ha I'll testify that Tornado mire message yake andikirio ni muthuri wa kanitha atiriri nie ukinithia na kaminiskat jigwa nginya kiwega kingi na ngai ungi ucukaga utari wa kawaida nuri winaga na nguo ndaihu ndiguaga ta ngai arikuo arenda kuga ati ndu akwira wikegire miniskat arie kiragira na akamutumira mbica enaga kuo ka maruni tondu praise miyo mekira tukuo twa maruni to miniskat mundu ucio akimutumira message na muthuri wa kanitha ta akinde mwire athuri a kanitha na thi matire tofauti ndi akwirire ndoka na athuti ukunjita muhunjia ndoka na nguo ya makaniko ukunjita ki makanika ndoka na nguo ya forithi ugwikate mwire no uria kigano kiria roho no uria so mkuga mundu ni atuika muthuri wa kanitha ri tukuga ni akinya matwini oragia mutumia wake angikwete akurie kana muthuri waku angikua ri nigetha akuoe tondu mundu ni wothe wiro wa umbaraya atuwa innocent mono thini wa nyumba na mishamani ya yoneo tuku bia hede ya kabio Rona hedi akabi. Ndiguo budget ipa gago atino mi arukwe na kafi utugutungana handu fulani. Mudrume araingira tha ithano tha thita. Ni wakorana gukunyambo ini makirwe forithi. Ulikuwa wapi na kafi ile ya? Na mudrume wathe angiro maja akona maundu meri. Etwe innocent ona tola amenya. Na wona ta amenya ni fujo arehaga. Mudrume wothe arehaga fujo na gutire kindu mwikire. Ucio ni mugitharia. Ndiguo ndakwe ni aruma handu. Tofujo auma kuna fujo arenda guthima ratiri ona ndari na bara nawe anada gukuhura no arenda guthima aigwe atiriri urageria kuhutia kwaria horo wa ciroke ya mukawa riyaudia tutiragwa ciroda ya mukawa ni oyu giciroke ngikirtida agikirwo kya mukawa wabi kuga atiriri na ndi jawanga riore mureka na cifo ciro wa mukawa ri ndundu cio ndurangenia ndakwira fujo ona kuraga metha na da kuria aguthia ihurire irio na thito wa ngirathi aguthithia ruthi ndigetha riwa kuria atiriri ndukana tisho ni mundu rume mutumia reke ngwire thiri the secret behind every man man who the effort agira na fujo kwanja ngikone arumite nje ngoiga like my stepdad ni mumaraya na ni chairman wa kanitha ndamwira mutikaheni ule makanitha na mutikamena kanitha ta kanitha ni wa kristo mena mundu mena farothi ta farothi ni waraka miroro uru tiana na kanitha wa ngai wa ukora hau no kire turarora turenda kurora atiriri kwi maundu turageria kunyita thini wa ngoro ini citu na kwi maundu turarora thini wa miturire ini itu nigetha turori atiriri muturire witu kuruga mari ati na ndiakuria hindi engiri mutumia atigagwa atari irio atigagwa na 50 ya githeri mundu gwitwa NK agatwara mundu na haha kiria okay rumu agetia mburi nima agetia de romonte agetia ationero ni matanda to ni sawa adadaba ginaga we niki urare ho irano niki ndurehe akero ngoko ne ngirira matano na gwake gutire irio gwake gutire kindu kirario tatari ciobani ona kanitha ini tagutai urite ciobani thini wa kanitha akire thuti derefa muini waro ore murata wa kwara ugira tiriri derefa no iria no gakobia ciekaga ciejagia ni gakobia ciejagia yakinya kanitha ini gekira thuti ekahorera gatangatha matangatho no igitangatha matangatho he mundu irauga uria no ngutamburanga na nikiona nginya thiomi thaici thiomiria ciatene kanitha ini gutire thiomiria cikoneire ciragwo la ba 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 kaino nene ne ino ni mundu uria gewika ararora circumference ya westi gure cio ndukana hedio ni mundu atitoni athioma
ahota uko athathioma agitarage na uria ariaga ngondu ciithe bitu eh ayo Jesu ugire atiriri kwanja Jesu ametire ngui no mi nugo gai ametire thini wa Isaia ametire dog of mighty appetite nikoyo diore mighty appetite tinwe ne biblia thini wa ifukuria Isaia ametire god of mighty appetite meda ku noria o enyewe mariaga iria no thini wa cio ya kuri mudu kire na gatwire arume atiriri tiakoro wa circumference atire tofauti hati atakere mudu musa uri wakora mutumia akere aboyo kana chemusha kana tubukiza uri wakora kiga kiugege thurini aza eka ujerio mudu twariama eh ha ndikwira na mudu ne kwariama uri wakora kiga kiugege thurini aza he ha ndothia ukamwone hinya wa ndurume wa yoga tikure kungi ukamwone masiwa mara aza kana fresh whatever ni ngoma itumaga woni uguorona ngorie na mutika mama ndimwodilira ketugi atiriri mundu akomaga na mutumia na hipsi kana nikiga kire tajira ketwabe twarie ma the fact and hipsi ona jukagira ha ndagoku thutha ti kuokomaga na ku ketwarie ma hipsi ukomaga na cio leke gwire ona tiyo wero tijwire ukomaga na guo ngai ayete tumia kiga kihana ile na giothe ni ukarora na tumotigai ko joria pastor woni leri umuthe turaria katwabe twari cia family ne jwe kuria ndu marajoria pastor woni leri ruo ndakwira atiriri ndu wakora kiga kiguoko ngitire na kuurona na thutha kuigano itondu hata kukora mundurume arafu nginya kaingira matatu ne na mutumia nyumba akaingira matatu tondu he mundu aingira matatu agatiga ngari yake parking akauma muiretu thutha nginya theka agacuka oherorere na gukuthutha no ndagakoma na kuthutha akomaga na kiga kiria ngai aheanite gya gukomona nakio kugo ha ni watuthomeire thini wa ifukuria Ecclesiastes chapter 9 chapter 9 from verse 1 ugishoko gitwera verse 4 atiriri arume maihuri andu maihuritwo niki kwanja basi yori nikijathimo nereathimo nereathimo iyo ndo yariganira nwanyite yariathimo ndende turoye cigo cio tondu nikiwo kia ngai nitutiga igwe tha basi ile ruga atiriri atira ke Jesu agikura kinene haga kiendaga ni andu bibilia atwa andu maihuritwo ni uru na ogoroki ogoroki akiri ogoroki wetha mutumia na ndo akoma nake na gukuthutha utinde umenye ndo mundu na hips atira tinde kiwa wa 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 izo hips nazo ya kuyo challenge anga mutumia wako arara uri tondu ni hena hips na mutumia ndari ongiarerirwa atiriri tukiaria na haha gwa kairu akendiga kwaria tondu aya mahota kunjigua arerirwa ni muthuri wake ta rora uri uhana nda ya panga ndi ndi oriri atiriri kai muthuri akomaga naku ona tigo guo ndumorie bust mathiete nginya makeyongere ari bindo ije citari na njira tumekamata lasia but two twate ile muiritu rari muthaka thini wa Kenya agithiku ongererwa hips na akiongererwa best farming adigwe cooperation ndokirire niki ethaga niki kigu ati tondu andu me ari angire marekati tatika njuria mundurume angikohatiri ugurukio tuikaragira na ndireheria ho nikio ndauga ithwe na parothi ni ithwe twina thina munene itondu andu atiriri parothi nguria atiriri uri wakora mundu agikoma na hits asa uri wakora mundu agikoma na ciero uri wakora mundu agikoma na maguru ma sport uri wakora mundu agikoma na weru asha na kiga kiu ngai akigira hamwe gwigitonga ka kwi muthini kwi mundu munene kana munini nikio bibilia ratwa thini wa Ecclesiastes kia atiriri mundu ugitukoherethu akirigret arauga atiriri ndacokire kuona ni urimo ni weta wati ni uru no guruki he mundu uga haha uga wera pushina mwana mushi kushiriwe ni house girl arana hitha dana utadikiriri no ugitwiria na atumia haha hindu ngine marara mikire muno makije pastor ni wauga ati ni gitureke muci no mudrume ona ngimwika ati mudrume ri ndakwira wabio menye mudrume kire kimunyitaga kia mbere ri ni kindu gitagwo ngoma na mudrume ni oi na mudrume ni oi gukire oi ona wa muria kwira ni ngoma ni ngoma no reke ngwire uri waigwa mudrume ri tu ni ngoma mufuto asa ati agatharie ehe kwaje onakija mufuto okoraga nduri ifungo ungienda komenya mutumia we ni we muthuri waku uri arutaga mifuto ungigakora mifuto atweka ngite nyorona ifungo menya he handu harathietu akija mufuto guo urangagwo ona ndamenya kuri ikoragwo wa urakora muthuri agitua ngai ifungo cia shati tauni ngegire gweka ati ngoigoga ni atiga kuigirira ngoma handu takwena bulegiri ndadi akwira atiriri mudrume wahota kumukora na kuria na tigwake
atungataga kuma mutwe nginya karaga kugu no gwake kuria kwe fresh na ni gwake gwesi no ajito renda gu gwake ni gwake na ni fresh guothe doi todo ni go ni goma no goma dari amuruta mufu mufuto mufuto muthuri ta twire matandu hai na thuri ha gu ti goma ni okira gikwi me hithire gu gutire ndio na muthuri ona go guko ara hinde ngai mundu muthuri uranjirie uratu ingira na wewe mundrume damu yatu aje watu gena we mudrume mudrume daiganagia mutumio omwe ona ri muri Suleiman yekire ri ndamirasha angikwa he mudrume uthi wa kora mutumia kiga kingongo no jitikia tumia ni tofauti atumia ni tofauti na ngweri atiriri mutumia no nginya umenye psychology ya meshiri do githikuruma mutumia umwirage hana umurumithanie na nyina umurumithanie na andu ao umurumithanie maundu maria mangi ucoke wicirie ukuyurirwo irio nginya jesoke Esther mwangirega okay munaweza oge how to do then dios wasichit horero uguo tigai henya mwire akirio hoto no horero uguo tobe to identify the na we tobe to identify atiriri toba kuga ni ngoma mundu ina roho yani kiroho kiu na ujere damwira ha aujere ke tutie guitagiriria ndu othe maguta ehe andu angi ni itharia no me githaria ri agutuika githaria noi anointed no uri watu gana githaria anointed itharagia na worship tu ehe kiu atiriri kiabagia kugaru ibaru rwira gwati moyo wangu he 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 aya gorosi atumie akagucie ruko yo dada yo kamwira akamwira kai imatiga dahikanetie ma guonaga ari kana hwa he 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 doranye tiro kunyita mutumia neta uryo nyita athuya no na athuya urekago ona mutumia wene kunyita ne kaudu kanini mun tondu mutumia cio aturaga ethaga ciugo jega kwi muthuri ndakona ethaga wendo kwi muthuri ndakona tondu gwi kundu wendo twaragwo na gwi kundu wendo waingiririo wendo atumia athuri matigago itetera ati datida mawirainy ku no watida wirainy kuma rucini nginya hwaini acoke oke gitini atida hwa tene wira nginya thathi tacio tuku ndigwa kwiraga ati oima na breakine na muno bayo ndigwa kwiraga ati guthineka no hinde cio the irie ngireho no nginya comment kare waruga irie cinjaga o mutumia nake ra kiherehere ne jabi ngai ni akurathimira muiritu mwega muno uyu muthuri uria kamuhikia ngai ni onega kana muno akanye mutumia ga comment akauga jabi muthuri uria kuhikia kuma hau kuga mutumia bia kwero ni mairio cia kuma ikoro si jega kwanja ngihura nguo na down down jigwa harufu iyo nginya andu matinda makichoria niki kwanja uria cihuraga fad iyo atiga ni uyu mamu wanyu mweta anti haha ri tigani hanini lugoro ya muiritu ni yambia kuregerio nati arume matiregeragia nati kugutha na cuma atumia nio maregeragia nati na kugutha akaga muiritu ithe wake mendero ni uranyenda kana nikiu oko ndu nyendete ndu njire joke gwitu no muthuri abagi kuregeria nati na to story arali na kou na maundu maya mangi kuo na niho ndakwira ifugura na humure uga atiriri ni tondu wa umaraya uria wingihite kiwo kiu nigo kiugite ungithoma gikuyu gya tene thini wa ifugura na humu ithe tukurutia mwari wa inya yuga ni tondu wa umaraya uria wingihite wa mumaraya uria mwega urio tumaga andu matharanie ni undu wake na agatuma andu manywe ni undu wake na iwe atuma maundu maigana andu manywe muririe ni undu wake na magatharania nake so kuri andu anointed na gutharania ni the queen of heaven ndio bibia mwetete thini wa Jeremiah mbogwa jakuruja mwari wa 18 na bibia rauga atiri the queen of heaven wira uri andu ikagiriria ni maraya na kunywa agacoka akarekereria urogi maundu maigana maundu matatu riu niwega kumenya atiriri family no ngindiru nayo ri na niho njiraga atumia rimwe wetuage kirimu ukehoya nyumba hoya hoya ukawigire muthuri waku guoko ukauga ngomere thamakaga ya gukananga mucio uyu wakwa ndamitomithia na ni ndamioha muthuri akamba gwiciria ro akiga giake oko iwa horera rucio rukona kima naja kwaje rothi jama hau gitandaini ukiuga rababa zokaraba nimeifunga katika jina la Yesu ni damu yoha ni doa gomeno ino gomere nda guthukia kihiko giakwa ino gomero ka tari ugatweria muthuri ukire kimawe guo ko gukoragwa abagya ukwira nyina ngania kare gomere kwirenda guka mushiye ukamira ihe
ngome yothe guka guku mucio no nginya ekwe na yothe ikatothe kaguthukia mucio yu ngai witu no akamioha tondu bibia yagwa kire tukoha guku thi ikaraga na matisho mutumia tondu na tibatisho makura mama hoya ukagwa ngome yothe raingira guku ri ndiri hindi kagya kanya kora muthuri akwira kaihema hoya urahoera moru athiete kugari kure mara kuria guoya wa mahoya mara urahoete maingira thini wake akaremo nuo kaga kwira atiri ni ndukahoera mahoya moru athire kugeria kungi kware tondu ena guoya wa mahoya mara muhoi ndahari ndamwira atiri ni wega kumenya ati muntu megitharia na hujia mumenye uguo ti andu othe makagwo maguta taririe andu nikiura maka maguta no taririe nikiura ne gira andu matinegaro maguta madina mumuci biblia yugeta ithini waku ma genesis to revelation maguta magirire kuhuthira ri athuri a kanitha mahoera mundu murwaru anointing breaks the yoke na thini wa ibuku ria mark yugeta nake jesu andu makeo hinya na makeo maguta magutuanga magongona mothe riu ratnengera mutumia maguta athi akaheka muthuri wake ni arauma nja athi kwaka mutumia thuri wake tano ni arathi nja ri agatuika githaria anointed gikoya sister waku gikoya muiritu wa wira gikoya ciari ndo wa kanitha gikaunirira riu rari gwatiriri he mundu mura uratariirwo yi akoya na ciana cigana ja muthuri wa kanitha eronda ni eronda uhorereta gwake muci na ni evangelist no hindi okire ngukire ri ja andu aria magite ciana ri ndaigana ni atandatu tondu mundu yakirwo maguta agituika githaria ki atumia tikagai kwa kathuri maguta metoro tondu urahaka githaria maguta we wahaka maguta na ndui maguta ni ta cieni anointing is a cieni kuwari kia kumu haka magutari ataronaga mwinetu wa praise mwini ataronaga ngani ya wahari hoteli hili oko yuwa aletida hake kwela dalai yuwa kwela huwaini na hile hoteli ya kamuna hako nalu se hemu kawaita hako kweta litu hae kena hako nalu se kena hako nalu se danaraga kwela kwake na taunio ya luse ni niyekira kakaguo gatopuka kinyete haa niyakuwa na Mount Kenya na kuri ya rimwe ni merego mekira ki mini skirt to the men's that you hey hotel ita ngo kuira na irofina ni uri wando ara hotel iyo ona tige yo he ngi ha ha riri ha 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 ngi thiene mu ata wakwa na fo ni enough da ngira na nginya kuina ciana no mwikirire okay dia menyaga ni kundi ya ingirio mwikirire ku ni damakire na ngithina muno na ndoimire ku ndi guilty muno tondu mwikirire wa ndakorire ku na ndacoka ndo na kuina ciana ri kuria ciari mokite na ciana ri ngi ngi ona tada teba ona mukawa wi ha na irofita ku we moya the new kana weko kana weko wei gira hau ri mwiritu rekirite nguo da yuri ikorogo eha ikero nuthu no there da gedie twarina papa na mami twathi ko ungimera tingira haha ai magite kagia murio ni agire bia Nairobi igwe ci nginya ga su forothi ni mari mama cio mam Adere ndwe wathie kuria. Wathie kuria. Tarudi ndakori ndaingiritia baba. Ngia baba ugira nie ndikuyurirwo ni andu aya. Baba aregire katakata. Nie aya mati aya menjaga. No mukawa ciruka kora tumia. Ukoya rume mahana githe. Na nere manyua agira thie mwana itha. Ukoya hujia. Ahoi athuri. Ndauga hujia athuri. Ukoga ini. Kuraga atangathi. Na cayura nyu ikombe kimwana itha rimwe kana meri. Madama ekombe kibwe madama ya noga kora audio tele kwani ni kwa ido hutoki data cha ingine data cha ingine rehema ima dibo data ya ima dibo twiria muno metagia mai madibo nigetha mahota kwirorera asifa na maubi makoa makiwa tiriri ati niguo kai obita indo ciake o niguo ngai eka maundu manene onathi mutumia wake abagi gutama mutumia na adiom yeye mumekera makuo guko ngarigwa kana uma guka mai ona mundu ndagetha nguera fiti mwire wake rimwe ngai ndaweketa t-shirt yandikitwo nobody can stop reggae nobody can stop like na reggae inyamazishwa jana waiguo guo ri ukakora mundu uyu arauga muturireinyo wake ndike nguire mundu megitharia ona ngimwika ati ukumuka na ri ukarora rumi aria medete okay dia kiwe kure hoteli ni uri tutiagithukia wira wa hoteli muno no arumi aingi ona andu ingi maregete kuhikania na me makinyiri miaka ya kuhikania tatari kuriaga na maitho ni gutura ku atadiru ni ari gwatiri ni arumeigana
kuria rume thaici aturagi rumi gwake muci aturagi kwaria uru nigetha heo chance ya gukatha thita ciotuko atumi ngimrega matitoragwo mikawa meragwa thuri mathikuona mifira kai mo tv re ire ai mukawa nere gwaku ri to bauti ya ire hoteli nere ha mufira wa buru mufira nere ona wa mukawa ri hai hai gutire niki ngwire on no na gairia kirega ne kutuma video cio kage ginya maredio ina matibini ndo tene mathi ati dathie Nairobi cinema na cinema urakora kuna waini hau na muthuri wa kanitha na hena mushirika haha mushirika guo ne imuregire mushirika ne kugeire rugari ne durike njaga mushirika mutungatiri muthuri uyu wa kanitha ni aremiro kuigire guo kometha ini ni gukirire gwakora handu hatari guo hau no kurathie maita meri matatu Gomodo ya, eh presi ya tinzo. Pasta mukaosi au menyiria tia. Teka to ari ari. Yeah, thank you. Thank you so much. Ndi where ere ndi tiko gweta. We hi we farodi anyoniri we ari akianda. Wanga. We. Farodi anyoniri we ari akianda. Akiri ari akianda ri na ndingi ndoi wa haru gongo. Oh good. You don't know you ri. Papa ni ri ri wona mukawa wi mushwe mwega naja. Ukaingira. But very innocent. Yeah. No kaba na tosti ya. Wa sanitize wako na security haunja. Eh. Wa ugareke wingire. Eh. Na waingira ku. Eh. Ugikora ndu. Nginya okiria kinya mbere mbere ya baba ngigwa baba ugatiriri. Mouja. Nimeka wengi agire guko. Namenya mamenyerete kuria gicagi kwenderio. Namenya ko ni nyandaro kwa heho. Mamenya ngi kwenderio mundu ina bocori. Na gamu. Na gamu. Na dikafu na gamu. Na kafuti. Akijuria pasta. Kawago ile ngimwira ye ni donate ri tutieta gukinya gitengera mutekete ati mutarite na kuma uto ingira ri ona tutiareire by the way twathire gitengera twathire gitengera niko ndathire ngimera ni tukinuke yi ngwethaga andu mugweka ati mukuhuruka na andu amwira ati ri rikei twarie uhoro wa ma ati angikuru ni wega kumenya na tulera na momuthi angikuru ni we muthuri waku ndendaga kuona thikati andu ni ari roho wa nyamu ino yuga mememe na mya kuri andu roho wa thenge nduri break ati ona mwifarafara no arenda kurora na kou ona ni arona ndu no aracha ati no aracha no ngi mwinake mwinake no arona ngi na ni arona ngi na ni aranyororoka stay in scene agwe hede age ha etago ka west athuri atatu na mahikaneti aithitu makahetuka hau na mya muthuri ucio mwa guthire uri ungiruhi ati ni athieku na kiria aro ona ndu ka ni jini ka ni aithitu na ni atire do ira mutumi yakwe ikare mukire ciana ikire shuku ki urenda kuona ri kai kwi mundu nyondo ithatu athire na tikwaria uru he mundu nyondo ithatu niki giki urenda kuona na gukunja na ha ni ondera mundu atiriri it is all about psychology ni obibia atwira ati thini wa kiresiasi kana koherethu kenda kuite mwari wemwe iruga maundu mawa mathakora gondu no he undu mwe ndacoki kuona wa muisho ati groci andu athingu na riaganu sio the sio rito ni uru no nguruki na ngikongoro ni sio rito ni ugurukire ni wega kumenya muthuri uyu wakwa ni ngoma imu ikaragira kaniki kuri undu wa keri kindu gitagwa atiriri hirasis uri arume maiguaga ni maiguaga anga andu mekaga ni maiguaga anga ni maiguaga ati mundu wi hips ine ne mundu wi hips ine ne agekora go anga hana mundu iguaga riu athi akugeria arume ingi ona aria magwita magerio ine ni ere mathia na hirasis na ni hobi biu atiriri bad company ona heka corrupt good morning heka nyoka gerega go trendi makiuga ati kuri iretu ati riu arugamite ati diu yet anyway aria tu tondu muthu ugira twaria ma Wewe ndo wabezi yoguo ri. Okinga kireta kajini ri he agima ko angari make ha ho guo. Aha. Ru aruga mete shape ikarete yoguo ri. Riu maugaga ati ati sifa za wasichana wenye wa. No no ni dia mo ngota ya. Ni jo ni ura understand. Ru ni oda kwira. Ru ri. Ju akurukire. Na umego thie merorere sifa icio. Itaririo hau. Sure. Eh ya ko sifa ni shui shiri okena ni jete take. Reke jete take ji. Ugwa ndu marauga. Na reke ngwire ucio ni uguruki. Ni Biblia yugaga. Thini wa ifuko ti aiguturia ni ha. Ju thome thini wa ifuko ri akohere thukenda kurutia mwari wemwe. Uigwe ngoro cia ndu ciurito ni uru na uguruki. Tondu ru ni waigua ri. Ati ugwa ndu makoragwo. Ati tondu waigwa
twi aku maika baini angamekaga ri angeniwa igwe ire twathi ugetha akethie ngerie angeniwa igwe acost ni ugwati ni mwaki ukama akire mundu endiri mugunda agethie cost akiweta ndu mbesi cha mugunda cio kari akira mutumi yake kamwiria gukite ri rekenywa gara haha nyone Nairobi anyitire mbesha nginya cost agikora kuria maobathaini akirwa ngahe maundu mekikagirwo kuiria ini akire kiuguo ri nginya bia ni gutuma na tumara kwendio jogo acoke Nairobi ona mutumi ucio ona mutumi ucio ndakire hinya na ngai ateithagia tumia tondu nie ona ko ndi mutumia imagine uri wakomara mundu muriu kwaje anyuete joy isi cia ifango urigago kana sibeji kana kindu kifuthu kana ni kindu kiho no tutima ko tuma na modo bruto uririkane ni modo bruto na areta mira akanyonya mucio ciothe atahikite na no ari haicio riri mwana mutumia no rituma atiriri ona thuria kanitha nderi athuria gwitu kanitha ni njio ni marathikiriria ndia matongania after service ndia maikaria the damera ni ndamwe gitio kuria thuria kurukungira kuria thuri mena indo kungira kuria thuri mena muturire mwega kungira na ringi kwina thuri mathiete muturire ni ndamera ona demonini ri ndi haundu ma ndenda kumuteithia ndukana ake gwaku tondu wakwa neiba kana mutikana tungania thuria kanitha mwambi gucia ati mutumia kwa kugithagia bu ange mutumia waku angekaga ati uriri iguru ange mutumia waku angake aga do na we athie kugeria ku look here says ni thukitie a lot of relationship na nicio tumete athuri ngima meja yake hiko ukaigwa muiri muthuri aru atiriri amagathi na ngiona ucio ri ni ta waruhiti na warufuku waruhiti merania na wafuku atiriri ni tuthi tukahure ki atumia itu warufuku athi gwake ri athire kuhura ki ndarama no waruhiti akiuraga mutumia akiuraga ona he mundu igatiriri turero mege mathi akurira thene macia waganu agoka kwenda kugeria na mutumia ugu waremwo ri akwe wedwe maundu menya ucio kiri uguruki muthuri wothe wachaga pornography ucio ni uguruki ni biblia yugite deke gwire your wife cannot be like that. Your wife is a woman and mother of your children and your friend aria be biashara ini na ngikore nda mutumi akorute biashara ri muigagirira matano hau ngiri na matano kana ngiri ithatu kana mugundo a plot we no mutiga komwe aria makometereire custom how can you come at farudi uoche pornography and then now beginning their exaggeration exaggerating thing agima gikogwa makoma gihuthiro ni ngoma cietagwo yukabas and sukabas turu no naire twere maina akirafu aina akirafu kuma tha igirisho tuko nginya tha 11 ya rucini na gathie na gakoma na mundurume no ndangihota gukua mutungi wa mamu wao gicagi ndio yakwa mundu wa biaka odrume na kilo akwa mudrume wakio igana kilo 95 no mutungi wa lita 20 no mutungi wa lita 20 ndo na hu ena ngoma mudrume wothe uochega pornography hen we na gatithio na ni jimu kume no muthi no ni ukauga muthenyo mwe faruthi wa thayo na pastor garoya ni matuteithiri pornography is evil and it is demonic guti mutumi ogiota gukoma na rumeta 5 atakuira nginya ngoro no anyita fresh gato kani uri kiria version ya githungu nigetha hote gutumira andu iganona yeah we'll do it do weka we'll do it aya malai hatu na kera maka ati agwa dra hope we na power bank mutiga tutige matawine ta muthenyo ngi muratu tigite nigetha undu uyu wothe uri kirire wega thimo ina mwaki malai hatu ndukamake niguo riu ndakwira atiriri arume makaga ndukanake gwaku uri araigwa kwa farothi ndiye farothi ariaga ki ndiye farothi ahothagira ki ndiye farothi arutaga wira ku riu ndauga ngake gwakwa na pasagaru ya kwa mwisho wa mushinga ni arahota kuhonia gwake angi na nikiro na arume makenganganthira ithwa kuini ona tari ku watwira ha mutikae gu compare uri aiguaga na ucio ngi uri aiguaga ri tondu riri no koro ni nduta mujengo na we wandikitwo handu wabici uri ngi iguithia waku tiguo ngi iguithia waku to make the matter worse jamaa mujengo ri maso sisi abagi akaraga kuguru nginya mutu nie jikaragira gitigia guthiururuka mwiri wakwa nginya twara ni tuhorota ki no ri ni kana ati hari ari uri ndareruta yoga ti nie ndute kiria na nitwega jotiri na uru ne baruthie tumirio bothe turakare ne maundu mare twaheirwo ni house girl ate mundu ne athie na house girl mathama tatu tondu mundu me sex is psychology tishiega no ginyore he undu cio no tume mutumia waku ni arehe undu cio waku thini wa igongona riu na dikionaga biblia ni ritirite muno yuga ni igongona na biblia kauga thini wa hibrania 13 kauga atiriri ndoa na ihe gitanda
kana gitanda kio riri kia muthuri na mutumia kiheshimiwe na watu wote huko mkiingia kwa hiyo kitanda muheshimiane wakati mnaingia katika hiyo marriage reke mutumia oke hau otikoragia mutumia atere nikio tahana uria ndeiguire ndo waraheana ati nikio utareka utarenya gunyia tangania ndo iguire mutumia no no sio nyogoroki urugo biblia yugaga ndukana kegwa kukana ndukana komena mutumia kukana muthuri waku na uri uraigwa na kuunja ndiakagota ona atumia ingi mathukitie kwa mici yao na nikio na atumia ingi mahingurire ngoma mirango na ni ngoma wariri umuthi tutie na hija ndia kwariri atiriri the spiritual husband and the spiritual wife hedi agitukari uhoro wa spiritual husband and spiritual wife na wari ke kumenya uhoro wa spiritual husband na spiritual wife uri amekaga they are monogamy na ni moragaga feeling sure the sham marriage no kai gwa mutumia ucio ndari ndagukomana muthuri wake na muthuri ndari gwa gukomana mutumia wake no reke twambe tucoke atiriri men that walk with the heresies uri amaraigwa tutondo noigwa ire twikamba anga mekaga anga mafundithagia maundu macio kumana ati Uganda ni raturirio maru Uganda kwani Russia tuliona mutangathi umwe oragitwo ni mutumia house and a girlfriend yake in Uganda kutu igwa ni maturagia maru ri one presenter akigwati mwire tu cio HIV mwire tu cio akimuraga riu ri ugati wathi kwangania ati no rekire ati ucio nigo bibia rauga ati ni uru no guruki dukana thi ni tondo wa heresies an expectation na reke gwire parodi umuthe no kondie dari ngukuma rira dabiri kuhunjia ngwaria umuthe nyowo muthi tare uhoro wa marriage bed modrome wathe ni gas motumia ni jiko motumia ni arenda kuhuruterwo ni jiko ya na ni makara maigu tondu agiyetwo ni ciana akagiyo ni we akagiyo ni muturire waku akarigwa kaumirira ku nduri wathi kuracia gwao atumia ri angi makieria ndahota kwaria tondu motumia egambaga ni araciirio nduri waracia kwao kuo ndai na power atumia ri angi makieria ena stress nduri wathi kwao ena stress ndari na maundu ici ni ciana muturire wake muthuri wake ni watwikire gicionoko kwi mutumia waku then uroka ni makara maigu kuo you must take a process to build up mutumia abagi ya kuhariria rocini oko ni wenda gutungana kawaini na tu message yomu shogoza yeah omu prepare my dear ona kairaji kaisabachi ithondeka wiretu there is a process to prepare a chapo na ginya handu akinjaga aria matara na girio riwaguo ni kuruga sabachi ri ukero waka wawona wahura muturi aboige ithaigima aboige ithaigima utanabia ukanda utanabia ukanda akero mundu ni kira to maguta na dukanda gona mai mahe ni uraragio mai ni wikira go kadimu prepare mutindo ke mutumira message how do you do yani I remember the day I approached you those good ones oge ukamuchie ona no rakobisera ko oka oka wamukagira ta mundu roi matha ari wamukagira ukaligwa tele is the same person reke mu thie Jerusalem nugo komenya rwe borwa Jerusalem na ni wega nugo komenya haya kuguru ni rokinya go ikini tari gukirie ndu nyimbo itaine kaga kwao ni marakimenya ni nyimbo iriko cia bedroom no oge kogo ni ukuligwa nyimbo cio cia menyo atia cia menyo aigwa kucio ikaine kana uko na mutumia ni erutaneria ku ina Jerusalem ina ina rema na whatever kabi kumuria wamenyeire ku kugo na ana mutire ketie ku mbere haya kugo inaona ishara ile kugo oh ni damenya ni atumia na mushairaga nao hi kuma hindi you heart na dukana hati feeling cia mutumia dukana gerie ona ungikaiwa ni akuhinga dukana reke mutumia agaguthengia ngoroine ya the time mutumia ga kweheri uguo kaba komeno ne guigukira komeno ne mutumia tondu ngui ungimira wacha ndinge kuruma ringi mwini wa wari boro aku eta uga ngui ungimira wacha ndinge ka sai adungu ngui ungimira wacha ndinge ka ndinge kuruma no mutumia ngi kweheria ngoro my brother you must work out about that na ni thua thuri to make it to me ingi kweheria wendo ito ngoro ini chito otoreri yo cihagira guo no ni ciambiria guo thwa waru cia thiguo kiria kingege haririo gitunguru giatina ngio ona mutumia na utana ona utana kinya ginya mucie wabe uharirie Faruthi ni gatha chips enu gana etiko chips ni sejio ri na mundu ahetuke handu igu acha ngikira hari ona ngwenda kuhetuka ri taruwe mundu jita we ni kei ha muthingi FM ucio ngi ni atato hoteli muno no kiria iguaga na ni akwenda mwariri ni ngugutuma kiama ngugeria ndagutuma ta muthuri umwire atiriri atige kuria na maitho
tondu ha nikyo kiratuma anake ngi matige kuhikania tondu marenda kuria na maitho na ni marenda kiume maraigwa ndu makiaria ri nikyo maretha confirm maretha iguku na ni abia confirm ona tana kinyakuo uraigwe taruwe muiretu wa orekda gwiko hiki andu I arokiria kiriraga raja pastor ya morine ki ajeru ni ndona thiko hika tondu uria ri arajeri atiriri gutire ona ndongigura thuti utegereti ona fundi ni akunengeraga riu abau nengere thuti ino ndimigeria mieri iri kamwiria kihiko giukite amwe ndenda guikana uthingu no ri mwana kiyo arari mwega mwana ki twacoka kumwita aratwiriri atiriri arerirwo ni mwana kiyo ngi kawe mukigwa ati yungithio kai hatire kindu raiwa ndikyo ndakwira kindu gitugo yungithio kore atuire ruru kana ukore guku ndo leke nguire by the way wacha ni kwambie na ndo mamenye na matauko kumo muthi nigetha chips igia na munungori ikoro wi waru na process ya kuhariria waru ithondekagwo na ihinda inene muno igigacho yo ishoketi na gyo to pieces to ile worship when wogwe kila mtumia wa kushep you are the one waweza kuweka bibi yako shep ki wonaga kina ndo ari angi wana oyo ngikirehe gwaku to ndo wena oyo kirehe gwaku ni kuona wa kana ukiriagira na kuuja uko githondeke there is a way o giga mutumia waku ukore na kirima kya badel no ketwali heo do giga mutumia waku ukore na kirima kya badel heo do giga mutumia waku wiro cio ngage naguo wone ni atheuka wone wiro cio niguo rendo hakire mutu muthuri unjiraga atiriri bwana ke unjiraga atiriri ni pastor hoithia tondu iritwa riothe moka muturini wakwa nieru na derirwa atumia ero ni mwagambo yendaga mundu ati ko hikia mutumia mweruri no to kuhanda igwa akanda ya barabara cyanya itua ko ni andu othe ndamwira that is a heresis who sho aturite amenete ile tu kana mukoro bio rio ciaragira barabara ukaroria makoro bio bamwe fara ugakora makondo bio mothe na mariguri yesu hete kwa neiba nginya irigo irigo ri arutire ngoro rirangara ihiga rirathi kwa neiba ndamwira araji atire airitu ari othe ruri bio moka muturirini wake ndamwira ona cio niega aje nie nyenda muiro jamu ya tere niki ugicoka kuigwa ri ni heresis ni andu are mathomaga nao nani ndakwira mundrume wothe ndukana kuna heresis ndukana hedio ni mundrume onge ati house girl no akuruta gre stress andu ingimo eta house girl ni tondu wako uria marero na kuja no ndu wakeri yani undu cio ratuma athuri ma meja wake ikori ni uria marero na kuja amba kwaria tunga ni ngoma na roho wotharia wi thini wao no cio ni mundu cio arafatara ngai na kurutwa goma icho taone goma ameye kwira goma yotheria ithini wake no ndu uyu ngine kindu gitao hira sis tadu athuri ni medete debate mathi hau aiga mathi kuona mubira discussion na hau ni ho arumbe ingi macogagirwo kumaja yake kumaja yake iko na makero gutire mundrume wa mwera ki omwe gutire jogo ya mundu omwe ora ni danero ni andu ukaiwa andu makwira atiri pastor ukaiwa makwira pastor ko mundu wa mera gut ni kuri you can start with your wife todu kwendekaga uge atiriri kire itonire kuri aciangiri kire ndonie kwi mutumia akwa nikio ngurehe maisha ni mako ni kwi mutumia muthuri wake maturaga nake uriri na ndari akoma nake tondu arakoma nake aturaga reha mundu makoma niti nake the former girlfriend the former boyfriend that is the things nigetha ahote go justify mutumia wake areha mundu ucio na kire kininite andu ingi ni kindu itwo heresis ona ndore mekanitha na ni hojira nginya thuri agwito kanithaini mutikana ikarethe mwabi kwa divide sana ona kiranya nyambaga kumoria twatungana he mundu muhure ni ni kyo joragia thuri othe he mundu muhure makaji agutire he mundu muimeirio makaji agutire he mundu raigwa ni anogetio ni kihiko makaji ehe tunakana kujikaza Baya ane marajigwe athuri agwito kanitha maji atunakana kujikaza gamera agikoni utwite matu wa kujikaza jikaze mpaka urete kiwonaga na kumfara ngigwako ndo wana muthuri aroya mundu uhana ta guthitwo ni ngwa na gwake andu arume matunda makimuria ngai yani ona athuri reke iturorage mundu ati uroya mundu na kuja ona mutumia arora ari akona gutire kompi ingikeka no na watumia metikire guikara uri arume mari no tuoka number 3 the na munene uri utumite atumia mathija athuri mathija ni atumia no mothe mukonya enda kala mumene no jesu agutigwa rio jesu na no to gutungata na ngai eka na murute sadaka todo ngai witu ni mwihoke kiria githukitie mishi ni atumia todo atumia ni mamenyire number 1 the great weapon magi hothera ni kiga kia
na kurumaga thuri ta ciana na kwanga kuingeria muthuri akihikania ri ni ahuraga nguo utarika no kihika uria wendete muthuri ucio no amurutagira nguo ndakuria atiriri muthuri ni kiana kinene karikana taruo ngiuria ona thuri ayo rona matuthikiririe kuria nginya mekuria thutha kuria mongiri utuku ona ngeha ha mekirithetie matingeria atamenyire makorogo makirite no nando ya wona ingi ta itu ya ndumaga na matatu ndi wanu ai ingi marari hane atumia athuri no kuirora magithikagiri no ndangitisha kwaria arauga muhunja ukunda mama ya ndona hwai house garo mutumio re iguire ino no ingirarire ino no ingirarire na ni ho igwa muthuri auga ndathigecagi akamwira atiriri ona ngeha muiritu wa wira kiria ai thie ngimuigaga athina kwao agiukari no mutigire fear ungigaturia muiritu akinyire na akimera na muthuri akinye kuria na akiuma marari kuria gicwaini kana kuria manaivasa uko makua gone boat riu tuke na badhiri thina ni atumia tondu wa mbere mutumia ni aregire gwithamba kitwarie ma aimagira ke joku na gambuti na ciena kire o uria uma ona riu tiga joku guku Nairobi guku Nairobi tuturaga ni kuhanga na rä u rä thithino noka må ciä rä nä akinya nä kwanga akauga ndangä thamba niä ngå koma ngokera rå ciä rä må thuri etha tå maraciarä iguä na haha he sekretarä wa gwake rä ä kå rä a ndå rä u barå thi rä barå thi nä arendia mä gå nda sekretarä arä a maigä two haha rä maguta maraci maregotha maraci mä themba ä no ä tatå aigua kä era kä u rä passion ena passion vanilla anyway na strawberry ni cira thirukania hau oka gwake ri ora igwa flavor tare ciwa ni riku ni combination rori atiriri guko guko iteto iria imata guko guko iteto iria imata kana bata kana no aruta gambut ni wega atumia tumenye guthera kana we kagoku murarinda mara kana one riu niguo nguragia kai kurarindwo mara atumia reke ngwire nderaga iretu atiriri ayuthi ngimaririe mutumia wothe kana kindu giothe kia mutumia ri kono kuhotekeke ni magiria gwithamba 3 times a day no magire muri just try your best twice in a day twice in a day na andå memenyerie gwithambaga nginya magego tondå må ndå arä a ngima ya mwana nä arä a spinaji nä akaria gä theri nä athi toro na nyama irarä te magego-inä kwanje hwainä na ovacado makaboriganwo nä gwithamba rå cinä magego no ndå gakomio te thambä te å menye kanua å ngä tumia å guo rä kanua nä karutaga gam ona å ngä brush no å kå nunga kanua kwanje andå arä a silent må no na rä u kä rä a wagä rä ire kå menya atä rä rä må tumia wothe nä agä rä ire kå menya gå thera na to gå thera mwä rä wake thera bedroom angä korwo nä wamenya piå må thiaga wä ra na må thuri ä tä kä ra kwä yarä ra gä tanda itä kä ra gå tiga nä warorä nä gå tirä kabiri nkega ta wä ingä rä te bedroom gakora yarä two yarä twoambagia gå theka ndå menyaga mä theko smile kå rä a nyuma he må hunjiokendiga kåheana å hunjia nä maranjä ria pasa nä å ratå ingä ra må no thikå ici rekendiga kå hå thä ra må hunji ucio må iretu må tumia wake rä atigaga ä no haha ä yo nini nä wanyita mä rä ngä ti rä yatigagwo hau nä rä a rä rä arå gamire må rango-inä anyuguta tauro ya bedroom nä wanyita kä rä a ndauga ä gwä te hau thä rä u må hunjia å cio akiraga aingä raga wake bedroom rä nä ageragi kwarä ri ti må hunjia nä kä nani nä ageragi kuga atä rä rä to tå tangä geria nguo ici tå cibange hana try your best reke å rä rä waku å korwo we å ngä thoma wa mathomeire å rä a kä mwana kä u kä augire thä inä wa proverb chapter 7 kä mwana kä u kä erirwo må tumia å rä a ugire atä nä thondekete å rä rä wakwa wega ngawå itä rä ria maguta marä a manungi that is magnet ä rä a ngucagia må thuri there is a perfume in a bed by the way kwä tå perfume na tumaga ciringi magana merä asa ana timeli wage dio kalifirero ginya naigana naigana ga kulifirero ini uko ka hure tu bedroom muthuri aigua kaigua tiriri guko niko atita majengo ni uri wathia kuria no mya majengo kuria twetagirwo ki wa no mya mwaragia thimo ni roka barasi maige tu hau wa menyeka we we ha utira ukioria thimo uko wapi babe umefika wapi ukimenyeka we ground floor marashi maria makoro kuma kitchen
ginyaja mama igo kugucia ja na gwakure mai mama anari makomba gimurango ii wanyita ati asa no wabo yuriganeiro hau no wabo yuriganeiro ta jehereria please no orero eheria ta jehereria please wathi bafu drona gwa gwikatie na riko uriri bedroom eh taru ucio ri niegera gikwariri mutumia wake muno ati ndakira mutumia atiriri kaindiri can you prepare this tota gitika wara eh akamera ni nyendete kindu gitagwo gutika daroriri na muthuri uri yaria nginya muthuri ni araga na akavanga maundu mothe na akamuni indo ciagiriri gwikatie kufanga ugwo na ne ndauga atiriri ndikiriguo muthuri akura mucie akiaga kindu kingituma acoke gwake akaga kindu ethaga tonduri mutumia ni amuimire Lebanon Amo imare Lebanon ire etondo ni kwamete irongaraga ta mitarako yake ya Lebanon ya Lebanon muka nyumba no ri iyurite giko dike ngwire mutumia wothe ndukana display mutumia mudrume na kega giako kuri metereire kuri anja we ora mwita ngobe kwa mudura ri taita ginegro muthuri ndi muthambie taita ginegro mutumio na tumia reke ndimwire na thuri oho ni wega gukora na kindu gitawo gift Anato kwa loti kedu kinene. Tuheo. Ndiyo mugulire tu onoko. Ndiyo mugulire tu biskuit tu natuwa ifugo. Yeah. Ah, ne, thank you. Tu natuwa ifugo tu ikuwa tu ake. Kamu ilate ni. Oka, kwaja mwenye kutere hali yole ini. Babe, yeah. Surprise. Mukire na vitu ya kamutu. Mutumia deda hama udumanene. Mutumia deda nyoba isi. Mutumia deda kota aboro na kuhu. A little thing, muonie ni omwedete. Muonie, nore unake mutumia ri. Ni mahatu maadhuri madhigi ya kwe house girl. Nye deri ya mutumia wade. Mutumia wade dukanete kire. House girl waka hora guo siya deine. Siya mudhuri wako. Number two, dukanareke akamorea guo fadi. Ake onaga. Ona kafomotike mwada nyahore. Atige ago kojia okio shige. Omwe rutile. Dukanareke mutumia house girl. Aga tuwaria mudhuri wako. Mudhuri athiaga na kuona. Men walk by sight. Men mathiaga na sight. Ni uona gatiriri. Auna gai. Ne nyari yaka. Nio wadu wale ya maibafu. Nio wale ya guofadi. Nio wade hera ili haa meza ini. Nio wade kiro na. Eta kwa jeni ya bagi kwetoka shini. Kwa hivwa kwa hivwa mwanoyo uli. Ni hali ya shiari. Na ni hoya. Nuhu nga serakare hivu. Kodo mwogire ya mshara. Ni hanu kamuna. Kani kwa hato mwadhomi dhia. Kwa hivwa hata natuwa wira wa nyumba. Siyana ni hili ahoro ni hewa kutida siyata ni hili obadi ya shukuru. Dure ketu dhia na kagati kada ama dropu hau. Kari ki, kari gani? Gari si siyake tuwekile roging. I better tell you the truth. Mm. Doni ya gari inairofi ero ilo video. Irasho go ukulari go kane go masidhe ini. Kakunage vigi dhia. Kira afekti hago. Aduma akorari. Kwa je mudhuri osi onake niyale yage ile gete yomono. Ni mudhuri kwa je onajoi. Na mudhuri ena akeri. By the way, ali former house girl. Na ni motu miya wa igatile house girl weo. Tu oresire ni ndo utari wa kawaida. Ndegimatika ni ene wendo. Ukuigata is not an issue. Ukuigata mago tongana. Turoyoyoyoyo ratu mawigatane. Yeah, turoyoyo. Ni ndo akwira atiri hindi ngiparuthi uratwiri atiri. Bumango be akwikiumaga. Na ugatiga ndireki. Na batu mutumia ndaguthaitha. Menyerera kanwa. Tandu atumia ni arumani muno. No na kanwa gatumia. Ungikaiwa muthuri waku akwira ndu ikwaria. We menyerere. Kaya mwini waumire kuda maa ina weke atia? Na wafuja fushia. Na watumerie. Kuda maa ina weke atia? Na watumerie. Todo kanwa atumia, adhuli matiende takuwa liyo. Adhuli mahana siyana. Nwana ureka nao kara giri yaka kabi korela. Lumo dhuli kireka gari, niko kumena. Muthuri igwane hako mena. Wabia kumuwa liya oru. Na mwini atumia ene original. Kwa liya? Uigwa ginyakea liya mwana, hana hata doha na wadogo koriita. Hiyo ni mudrume na abashiga. Wewe wapi akuni? Yaandiria na ndio kidwe ha huko. Mudrume mugima. Ona mudrume ukaigwa roi roi ati arume ne jege ni. Waiwa nyebo ingira rio kama urika rago ire. Ni information urakinyirio. Ni information kwe undunyu be hatago. Ukamenya ndio he undu urarinyo. Na tumia damu. Ngema tieda aguthumo. Rosine. Tieda gani gwo monika. Ah gematia daru kwa johoro waru sine kwira de nokoro ugwati okoro wiriri mahendi tukahene ati nare metekira guthumo ri guthumo ugwati etoro higithetie maitho reke nguire tera kinyire mucherera toro asa katuria ndiraturia muthuria kienda kumanja eh ha ndo ere irona hauja
okay, I'll get a tenemono. Let me be senior bar, and I kill Kaligo on a democracy. You don't know what I'm going to satisfy. Oh, Kaga. But a two ago, I can go to you. Look, I'm happy, Shara, in case at no being of Bell Room. Na Korea ni la me ndegu ti. Na nomi ya Korea ni mairiji. Etuagira na mairiji. Wi hekithagia guku ihenya. Ruko kwa tu ya bise. Igeti ni higure. Nuo gweka. Gari yako ni hura hurirwo. Igeti ni ahigure. Ni kiru nomi ya ona mudu cio turikaneire. Ona he mudu tukwenda guthikwa na. Na wenda ruci biashara iyo. Ni muko heteria muno. Muko heteria. Na ni kundu etitwo. Na ni aramenya atiriri. Korea. Aruma ni mari maruga specific. Yeah. Mako metitwo. Na Korea maruga mari ari. Ataragirwo na mileage. Ndora ngari ataragirwo na mileage. Ni aramenya arega kurekia mileage. Heiru miguka. Riu mutumia wake ni waturaga ira gwatiriri. Ngari ni ni mileage. Ni renda service. Ngari ni service. Mutumia aturaga na komiriria na gukiririria. No Korea kungi. Ngari ithia gakinyowa nwite. Ni wega andu mamenye marriage is an institution. Woka guthoma. Woka guthoma. And in a marriage is only the institution you are given a certificate. Kindu tathome. Riu ni yago wi ukerwa thio gathome. Riu thio gathome. Na riu mundu ri ranengerwa ri. Arurite guku Kenya akathira. Ena design ciothe na form ire ciothe na kumenya etagwatia whether circumference ciothe cia mathabu. Nona. Nake uri ungi woka kunengerwa ri ni njuhi ni njuhiga. Riu ha no nginyo menya atiriri. Na ni ondera atumia atiriri. Mutumia nduri hindi. Okay, atumia hindi ciothe ni mahotanaga. Na kuri a woman is a starring. Nego jira gathuria kanitha de maikaragia thuria witu kanitha ngamira a starring never die and a starring ona kogo wa muhuratia no gakohota bara na number 2 na tanda kainya no gota kota starring muturira nywa kuone ru hema udwagirie kwa account in your life na hani udakwira atiri atumia ni tukwenda tumenye muikarire na mirire menye muthuri waku irio irie ndete house girl ni ndete irio irio muthuri waku ndete na nikio tiga uka mutumia ukaragia umothe turari aki atiga kuria house girl kire gikurio atumia rio kabi kuria house girl kire okuria kaiwa muthuri a shout jen is taisiye yo Yo go go adira. Da kwira take responsibility as a woman in the house. As a woman in the house. Oko do kwenda muduyu. Kana aume jawa kiko. Take responsibility. Na tika kwe take ria house girl. Dia kwira house girl ai gima to ria tiriri. Na de na matwina house girl makiria magana mugwaja. I have more than 700 house girl. Ma do me the message na kohorera. Makajira munie dia ugaga na ndete tamucio gitiyo. No kiria gya kinyaniri. Mutumio ni ahingeire. Na to igira thini wa nyumba ri de mutumia de muiretu wa miaka 20 na ndani na boyfriend de miaka 35 de na rugare mwire na de na boyfriend muturire ini uwo wa nyimere ari de na nginyumba de na nginyumba ha kwi muiretu ranjirie muthuri athiega akahiuria ngari aiga mutumia kana Nairobi akahiuria globe agacoka nyumba muiretu ucharanjirie ni pastor de na miaka 3 itai dahura nguo na ndani kiu house girl itari deruta mawira maya mangi ni ndugaga hwaini tondu muthuri ni anyandikire kuguo guku kwira atumia igana eri Oyo house girl ri aika akuta choba arehagero juice akarehwa nyama akarehwa chipo anjirie atwe arehagero nguku ino diure weno odia hotel ino ngoku ino koro itirio kari powder kari gatuneha kari ria yari ri ya java ya nasi nere ya gweta gwatia chicken in ona tika chicken in ai ge ya hakodo kona kohana ge kofia furani aha ge ready ai gweta gwatia itorire itagwa itorire ora ha driving ni hari ndu ko jene kuri ndu kuri ruri icio ni ciare hagirwo mutumia ari okahwa ini mari ngima ki na mutumia kabi gutata kauga house garu itu ndia muigira na darari ahwa ini one KFC one KFC ndu taru gwa na KFC yes mutumia arauga gatiriri aketa house garu niki utarari aguko gwitu Mwanake mudhuri akendegenithia oko ndarenda kuria ndutigane nake na hindio marite ngukweri machoka mathi kaibaga matere mai ora no haria mutumia tari na mutumia na gathamiri karataramwira mwiritu charanjeria tiriri miaketa tundari ahura nguo ehe aturaga kurehagwo mutumia ngwa kuhura nguo muthenya sadi noyo akorogwa kimenya na sadi ne hayagwa outing yagothi athi outing ri not outing yaragwa mudhuri ndagukorahana Toma kanitha kwa pasta garoya ri. Turatungana ha? Hana. Agatiga mutumia heago ngirici. Tikwendo.
siako mo keep busy madata manoguo nigetha mathi outing ko refresh na ko weka maundu maria mangi hani ondau atiriri maundu matatumana maria matumaya muthuri meja turorie kiambere ni ngoma na roho wotharia thini wake undu wake ritauga niki oka umwirore ritu ni deda matucokeria hau atwire undu wake ritugire niki undu wa gatatu twauga ni mutumia ni wega mutumia kwifanga na kuiga na guthera na kumenya atiriri o mundu ni oyi hari ahutagia ngombe ikahorera onere ikagia matake ati ni oyi hari ahutagia ikahorera undu cio ngi wa kana niguo ngwaria no wauga niguo ni mathani mathani atokiugire hia se niguo cio wake rituge niguo hira se hira se adoria ni wakwa ona kariki kira tuma mundu atunyo muhiki tondu atunia mathi kwa ria ri akauga reke ngwire ni ithe wake mejo wakwa oka au meagia mbere kumeria mutumia akauga ngai na wakwa kaga kanjira ati ni stress ya nasio watunyo kireu ohia cio ngwire mbere ni wewe nda wonio iko those hiraces aria tumendaga ucio riu aire tumendaga ucio and that hiraces aguri ngimathukitie kwao ni tondu wa hiraces kare rumeiga na mamenete atumiao ni tondu wa kwirwo uru atumiao makerwo atumia nyuni amaramari makerwo uru atumiao kana atumia magathukia kwao tondu wa uria marerwo ni andu aria angi undu ucio ngitwaria ni kindu gitagwo wa atumia mutumia geria kwibanga thini wa muturire wa menya mwana ucio muthuri ucio waku niwe firstborn geria kuya ngoro ya muthuri muthuri endaga tukuyo ngoro wona agithina guku kuria kungi ni ngoro yake iyago koro mutumia no amenye kuya ngoro ndingimana kuunja na ndangithina kuunja na ndangithikurura na kuunja ungihota kuya ngoro yake na muturi wake ni ukurugama undu ucio ngidie kana ni tugwitikiria uhoro wake kana tukake waria hindi wengi ni tondu ucio ni waria na ihenya ugendeka ihenya undu wakana uria wagirire gukorwo naguo ni kindu gitagwo psychology kodiru na psychology yaku wi mutumia kana wi muthuri psychology ni atiriri ni uria ungithondekania meciri maku ni ndo ndakwira atiriri andu ingi maikaga na atumia ota mihiano andu ingi maikaga na athuri ao ta mihiano thiini wa miturire yao you must work out for your psychology katika maisha yako angikorwo muthuri no work out about your psychology ni ukuona muthuri wako mutumia waku ni muthaka gukira andu aya angi ni ukuona ni agiriire gukira andu aya angi ni ukuona atiriri ena riri gukira andu aria angi ni ukuona atiriri mutumia wakwa ni mwagiriru gukira andu aria angi how can you leave your wife na shiringi magana meri ahe ciana ciaku ithatu irio arihe thitima na agire supply yothe ugathi kwa muhiki ugatiga ngiri 15 na ukamwira babe ni nguka gukwa account ndigukite ndibangite wega ni kindu gitagwo psychology na hani oda kwira atiriri psychology ni yetumaga andu maheneke thiini wa miturire yao na moni atiriri uria mekirwo kuri mundu atihirio kihiko kia mbere ona muthuri wake ritari gwari kwi mundu wa hanyirwo wauga kuhanya kuna mtu alihanywa na bwana yake na magetigana akikio ni ungirua na nikihanyio na gikena ki kwi mundu ahanyirwo ni muiretu wake ruo no yo ona gataumaga nja so you must work out about your psychology na wa work out your psychology ni ukota gukinderia gwaku na ni ukumenya gutire mutumia gucamuru gutire mutumia boiro na gutire deep fry all the neguo na ke mutumia ri akumenya atiriri gutire muthuri mwega athuri no aria niwe woyoyagira muthuri ugathondeka ya no negero ni pasta onegero pasta garu ya uwe no negero parodi wa thai ure na maguru no riu kiria wikaga niwe withondekagira andu ni agima maikarethi ta muthuri na mutumia mauge atiri ino ni family itu our vision is this jiraga ndo the atiriri either ni horaga biashara kana we muthuri kana mutumia you must have this dream three things in your family mwire tu mwarekire atiriri muthenya waira ona titene yesterday araigwa atiriri ndeto ira ne ira kana iyo ne iyo araigwa ndeto ciake ni ciaririo muno na kuigirirwo atena muhunjia fulani auga guore arauga atiriri muhunjeta ndo bisa ciake ni ciikiragwo media ini ni ciikiragwo kuna reke njikire profile itagwo status bisa muhunjie ekirari aria mara muhurira thimu brother ya muiretu ungiri aramuhurira thimu aramwira atiriri atiga kwihitha ni twamenya mukoragwo hamwe aramwira atiriri ni kira ngwikiraga ri ngwenda kumenya uria mugaga about me leo ni ngwenda kwira about hiraces ni wega kuwaka uti na US psychology tondu kuri andu aroge meciria kuri andu aroge ngoro ciao na no nginya wetikire kuhona ngoro yaku tondu riu uria wanyitire ugutikuo tigo kuhana uria woi kuri andu matoi kurekanira principle ya gayuga atiriri number 1 is about the forgiveness na forgiveness ni tako kwa unforgiveness kwa kurekanira ri ni tako nyua dawa ya bia
wetere bia ku and forgiveness ne kunywa dawa ya bia wetere bia ku bia de gukua we ni ogukweto no aikatie wanywa dawa na ndiwe ka guikara mutumi muthuri haha urathikiriria angikono omire nja yake hikori ita mutumia waku muikare thi mwaririe no mwire atiriri o mundu ni aterethaga na toni datere vireri denda kuthondeka your psychology gwi atiriri ni matua datuire become a jaregi na ni dashoki egwi ile darutete mucio yo na ni dathondeka muturire wakwa na ni uri menjaga kuri ndire thiaga nake mutumia angikono wanyitikite oguo ri ita munyumba muthuri ita mutumia waku mwire ni ndakurekera no weherie you deal with your psychology uge kuma mothiri I need to work out about this family todo de gikira mekete ni aro mesiri adu gini aro ru goro ciao na ni aro ru mesiri mao todo a maundu maria mama korire todo a maundu maria magereirio ru no na mundu othe wana ripo dakena gira sex ona ekwa muthuri wake ndaigu wake mekenera todo e how sex na he mundu gweda farodi he mwiretu gweda odiru nake e ha kodu gitoru ngai ena testimony ena ruo muno he gave me yesterday that testimony arajiria terere pastor ni dare piro gedi kanitha abire konyito ni na ajiria at sadio yathirite ri akorio ni arume atatu andu maramuhetuka hau akirira na matiramuria ni kikiratumarire na marona egatagati karume atatu anda makimuna guoko no mathikwaria forithi ri mamua wetu ri ni obeshetiria kiuga ne gra besha turikane mwana wako tondu ni yakihiro pra mwiretu ni sade nyo gegethika ni daro shiniri akinyito na akiripo na akigianda ajiraga akigwa mwana wake ahoyaga atorite ahoyeta mwana wake akue na mwana wake ndari akue ndenda akuigwa thauti ya mwana wake ndenda akuinuka kwa ugishaki she na ngwenda tugerie undu wetu kuhota kurikonsero ngoro ya mwiretu ucio na mamua I need to intervene to that matter nigetha tuone uri ngoro yake ikuhona and to make the matter was ya Algeria tiriri ira nigwa rathikiririe testimony undu ngitwariti horo wa ruo na rathikirie testimony tukiaria horo wa forgiveness nigwa rajiuririe atiriri kuwa na mwana ukuripo ngai nioi ndiamwira gutiri undu ngai atoi ngai augaga atiri what to them magukinyanirio rathi ruha ni wega andu marore kindu gitawo atiriri dealing with their psychology to do ringi he mundu aripirwo aturaga na that bitterness mutumia wake ni umire nja yake iko kana muthuri na marekanire no ndari ahota ku deal na undu ucio thiini wa meciria make ruha tu aumaga nja yake iko nigetha arifeji mutumia aumaga nja yake iko nigetha arifeji na hindu gakinya angikoha he orimu munene guku thiino orimu Orimoria wana korado kanogoroki ne revenge. Odia korivenge okagiada. Odia korivenge okagia AIDS. I know somebody wathire korivenge akigia HIV. Revenge omenye ne wega ko deal with their psychology. Dokana revenge. You better go rather than to dwell right there and you revenge. Hey. Gabito. Wow, tokokinja hau muthenya wa umuthi na topic yo yuma mwaki. Ino ne topic mo gushiria iria tone kadito. So modo igareo ha hakimi agokite muthenya wa Friday tukageri gukatene. Muthe kuma hori ndi ugwo ne tucereirwo hanini. Ani nguonaga ngimakiuria video ini ingi. Ka modo mutharonga. Ndona dacoke siga no na haha. Eh. Ona thimu ile tuhoreirwo ne andu ingi. Bila ndo akure marigiti. Niguo. Maguturagia kai umode tugiria thaithatu. So tucemanagia haha on Friday. Na farudi kama ono ongezea time. Si Kenya wala no ugo e. Ndio da uge horo. Na utu irore mundu ngikunyita mundu ngirathi mundu igwe fio fio ni kwenda kuruta offering mundu ngienda go support to ni urakigura kia gya kanitha nego na gatagate ka mundu mangi maria mothe kuri ndu ngonete makigume wa gutweka shirika online amen na mundu ta macio na hiyo gitoya na bayathi mu Jesu amurathi muno eroreri aito na kanitha uyu wito wa Forodi TV nego tuita kanitha wa mitaboini ndati ya ngeni tondu awihoke kuwake yitawa pastor Anthony Garuya dugataka na kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Korea Gitengera na Jesu itwa murathime na mweke maundu mega nyambe ndimucokeria ngatho ni kunyitani hamwe na ithu na gututhikiriria muthenya no tuike mushirika wito throughout na nejoy kwina shirika makoro wa ata faith kuma kuria Germany he is a member in our church atunyitira hana gituika mushirika wito kanitha we normally update them ya kwamba progress na maudu mare mothe tureka ona taru turagura kiwanja gya kanitha ngai witwa murathime na jokeria ndu ngatho aria murugamita na ithwe na ni wega kurugama na ithwe na kuwa partner with us you can be a partner with us to be a partner ni kugatiriri he besho
cio rauga atiri ni irukaga o mwisho wa mweri kana o muthenya kana o wiki thini wa kigongona ine giki nake Ngai witu ni ari murathimaga na kamwika maundu mega no nyitane na ithwe kugura kiwanja gia kanitha ni turagura kiwanja gia kanitha na tumweri thatha tumweri weta ndatu twina thoko nene kanitha ine gwitu ya kugura kiwanja twikaga after 2 month na noto dia na mbere gucanga nake Ngai witu ni akumwika maundu mega ungenda gutu support thini wa kugura kiwanja kana kuruta sadaka ciaku kana kuruta gicunje giaku gia 10 kana kuruta maruto maria mothe ungenda kuruta na ni urenda kuruta kigongona ine giki gitu ya Kingdom Seekers Glorious no here no rute thini wa namba ino 0710 180 200 0710 180 200 na makiria ya mothe no tutunganage ha Friday kumatha inya ginya tha mugwanjana nuthu na Ngai witu akamwika maundu mega ginya haria Ngai aritukinyia no ngienda kumenya inyita thini wa Facebook itagwo Pastor Anthony Garoya Davis kwena official page na kwena Pastor Anthony Garoya na kwena Kingdom Seekers Glorious Kitegera thini wa Facebook na thini wa YouTube Kingdom Seekers Kitegera na Ngai witu ni akumurathima na ni akumwika maundu mega na motugi na ke Ngai witu amukinyiria tha ciake na aromurathimira mici yanyu na arugamia miturire yanyu ungienda tuonane one on one tukoragwo kanithaini tukoragwo na lunch hour meeting kuma muthenya wa Monday nginya muthenya wa Wednesday Friday na ngirora ona kuma na ibada igathia na mbere kuma tha thita na 45 nginya tha nyanya no muthenya wa Tuesday na muthenya wa Thursday tuonaga andu one on one na kuhoya hamwe na andu theini wa kanitha ukorwo haria gitengera na ni twamunyita ugeni Ngai witu amwika maundu mega Ngai witu aromukinyiria tha ciake na Ngai witu arotuma mici yanyu na miturire yanyu irugame uroho na ironda iria ciothe wikiritwo ni uria wendete na Ngai arugame na muturire waku. Wow, thank you so much na thank you shi Kenya Roiga. Pastor, mimi natamani sana kutoanga sadaka, sina mahali naenda church since niko Dubai na niliweka ahadi. Amen. So you are free to do so. Amen. Ona kuleka nidhoi wa Kingdom Seekers Glorious kule gitegera wa Pastor Garoi ogera utwe kama shirika wa online ogera wa support kione kikiu kia wa kugura kia gea kwa kanitha kanoma rito maria magi mothe ona utweka pate na thini wa kanitheo. Yeah. You are free to use that number. Amen. So thank you so much and God bless you. Amen. And happy Eid Fitri. Happy Eid Fitri. Ni Eid Mubarak ama Eid Fitri. Ni Eid Fitri. God bless you. Gita wa Eid al-Adha. Eid al-Adha. Ngai aramurathima na meke maundu mega no gushi ngai thine ciori umera ga tariu ngienda gukuria umwaga na thi guku ehe gushi ne cio moranagia Eid Mubarak Eid Mubarak aruna oh wow ruwa do the agaf ne tumwedete turamwira Eid Mubarak na mushereke na Ngai akoro hamwe na inywe yes na Ngai aramwehereria memenyi tando athuri ne turegire anaka ne turegire kuruta wira turetera mututumira besha muri oga na ibyo twena miji guko no gututumira tugicigura kira njwire na tugi ugicire ati ni wetuka hikia kairi zina kokaige to wega kare ya kenya kairi to wega kenda njira mieri ene kenda kanda ri kanda ni yari ngire mukuyu yari ngire mukuyu Ngai amwehereria memenyi icio amuhe andu ta NK marenda atumia NK. Ah, thank you so much. Amen. All right. Na no wega we ratu irorera make sure no wa subscribe ro how the can you subscribe it. Tire no wa hinya button iyo yandike to subscribe nigetha hindi ciothe twa thi live ri. Batiga kuga ringi ndu na hota gutuona twi live. No na tu ti ndu na tuona on time. Ye how the subscribe no like video no sharing kio. Ni jo ishe kwende to gukorwo na blog iretwo farothitv.co.ke. Igana uhoro yo wothe twaragia haha tukao translate na githungu andu makahota kuthoma. Amen. Nginya testimony ciothe ni gutranslateo shikiro thini wa blogspot iyo nigetha ngamwikirira hau thi we ukwenda kukurumirira blogspot iyo uringira hau gathoma ngano icio ciothe na kihunjio ta kiu twahunja. That's great. Umaundu me ukome mega. Amen. So thank you so much. Amen.